Thutha wa ndũgamano ya ihinda ĩgiĩ barabara ya Kiu ĩrĩa ĩnyitithanĩtie itũra rĩa Mwĩhoko na Kahawa Sukari, aikari a Mwĩhoko nĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ makĩendekithia barabara ĩno ĩhingũrwo makiuga nĩ marathiĩ thabarĩ ndaya rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ yao thutha wayo kũhingwo. Aikari a Mwĩhoko matabanirie mũrũrũngano ũyũ makĩagithia kĩene ciĩko cia aikari a Kahawa Sukari arĩa kũratuĩka nĩ makire ihingo igĩrĩ barabara-inĩ ĩno iria ituĩkĩte kĩremithia kũrĩ aikari a Mwĩhoko harĩ kũhũthĩra barabara ĩno. Now our big brothers, in quotes, have decided to barricade the roads using goons. They are insisting that we have to have car stickers in order to pass that road. We are the underdogs, but we also have our voices. Thutha wa igeria rĩa gwetha kĩhonia kĩgiĩ ũhũthĩri wa barabara ĩno, MCA wa Mwĩhoko Benson Kamau na MCA wa Kahawa Sukari Livingstone Waiganjo nĩ matukũranire mbara ya mwĩrĩ rĩrĩa magire kũiguithanĩria. MCA wa Mwĩhoko Benson Kamau augĩte atĩ nĩ arĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Kahawa Sukari o rĩrĩkĩtie mũhwa kũrĩ atongoria metheme kuonania matũkũ ya mbere ya mũingĩ. Na I've already reported the case hapa kwa Kahawa Sukari police station. I have the OB number kwa sababu it is very bad kwa sisi kama viongozi kushindwa kucontrol temper zetu wakati tuko kwa public. Nake munini wa kamishna wa kaunti ya Kiambu Geoffrey Githinji nĩ oririe mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũthingate thayũ na ũrũmwe, na oho auga barabara ĩno nĩ ya thirikari na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũhingĩrĩrio kũmĩgera. We will also as residents associations tuta explore that area. Kama tutahitaji kuweka barriers then tuziweke, na tuziweke kwa njia ile inafaa. Andũ a Mwĩhoko magĩthiĩ mwena wa University wa Kenyatta macũngagĩrĩrio kuoha thabarĩ nginyagia Gĩthũrai gĩa 44 na gũcoka kũhũthĩra Thika Road handũ ha kũgerera Kahawa Sukari na nĩyo barabara ĩrĩa nguhĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure.